Rere thukuru ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, aciari marahang'ĩra bithi na marĩhi mangĩ ma thukuru. Kauntĩ-inĩ ya Juja wadi-inĩ ya Karimoni, aciari aya makinyĩte kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ, aingĩ makiuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kũmatigĩte makĩhinyĩrĩrĩka mĩhuko na kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa bithi. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Na nitwerega kũrĩhũria basarĩ na tũtinda ciona. Na o rĩu nĩ tũrakena nĩ mũceke nĩ tondũ at least ũhetwo 3,000 mwana nĩ akũhota gũcoka cukuru. Arĩa ande cukuru nao nĩ maheo 2,000. At least 2,000 nĩ ũgwetha. Mwana nĩ akũhota gũikaikara cukuru thikũ cigana ũna. Mũtũrĩre rĩu nĩ mũritũ. Tondũ ũrĩa gũikarĩte. No tũrĩkĩrĩo na kĩrĩgĩro nĩ tũkũhũna na ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũcoka na thĩ ya mũtu. Ĩyo nĩyo irio cia kũrĩa nĩcio hena thĩna mũno. Kuma twauma hĩndĩ ya COVID tũgĩũka ciana igathomaga mwaka ũmwe ndũtha inya. Especially ciana iria irĩ boarding aciari acio nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Tondũ ta rĩu akorwo no mwaka o mwaka mũciari ararĩhaga tamu inya na ti kaũndũ ga kawaida. Aciari aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari yongerere kĩgĩna kĩa basarĩ makĩria icigo-inĩ iria irĩ na wĩingĩ wa andũ. Kwoguo nĩ tũngĩũria thirikari korwo no tũkũhotekeke ĩhote gũtũnyihanyihĩria magoti. Tondũ ta rĩu ona ciana icio thutha wa kũheo kabasarĩ karĩa kanini twaheo rĩ, mwarimũ nake kũrĩa nĩ atweterera. Na no nĩ ũkũ understand mwarimũ tondũ angĩkorwo nĩ gũtirĩ mbeca gũtirĩ mwana watwara mbeca thukuru rĩ, mwana ũcio ekũrĩa kĩ? Kwoguo rĩ, nĩ wona nginyagia ona fare ya gũcokia mwana cukuru kana kanyamũ ga kũnengera mwarimũ gũtirarĩ. MCA wa Karimoni Godfrey Mũceke augĩte nĩ egũtwara ndereti mbunge-inĩ ya kauntĩ ya Kiambu ya kwendekithia kĩgĩna kĩa basarĩ kĩongererwo kuonania arutwo aingĩ marabatara ũteithio ũyũ. Nĩ tũbangĩte mũthenya wa rũciũ gũkahĩtũkia thĩinĩ wa appropriation bill mirioni ingĩ 100 na nĩgetha ningĩ cicoke ciheo aciari either arĩa matanaheo kana tuongerere arĩa twahe kũringana na mabatara ma mũciari mũciari ũrĩa maigana. Na no hoe MCA yangĩ othe magatuĩka a kũhĩtũkia kĩrĩa thati mũjadara nĩguo andũ mone mbia cia gũka twakĩaga cia cukuru. Twĩtĩkĩre tũhĩtũkie appropriation bill ya supplementary budget ĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka na nĩgetha tũhe gavana mweke wa gũtũmĩra ciringi especially icio mirioni 100 cia kũheana basaris o hamwe na mbeca ingĩ nyingĩ mũno iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa supplementary cia kũrehe maendereo gũkũ gwitũ matũra-inĩ. Aheanĩte basarĩ ya ciringi mirioni 1,400,000. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.